Riu tugicokeria ikereka riu ringi no akigwa ndina ndagitari Kinuthia Njenga muthenya wa umuthi na ningi twina Faith Waraki. Faith Waraki, karibu sana. No nyende tu utwire Faith Waraki no toni rita kuria mbere ukathiini wa tabara itu ya Kimuri no gitamburukie na ningi ni undu wa ndereti ya muthenya wa umuthi utwire uhoro wigie urimenya atia wina cervical cancer treatment iguthia atia 415 kwiciria wajira wa diagnosis 2005-2006 iyo ni miaka 15 niguo ndona na Ngai akiri mwena waku. Karibu sana thiini wa tabara itu ya Kimuri. Asante sana. Nyambe ngeithie muthikiriria wothe uri thiini wa ceceni ino ya Kimuri Inoro TV na ngacokia ngatho muno ni tondu wa Inoro kunjaria na kwenda guthikiriria uhoro wa utorania uyo mwathani aheanite wa cervical cancer. Njuge ndiari na dalili ona iriku na ona riria nguthikiriria atumia angi makiaria dalili iria mari nacio ta discharge, asthmatic discharge, kana a pain on the lower abdominal place. Ni diari na any of that. No ni ndari na mutugo wa guthie pap smear. Pap smear ni test iria ikagwo ya kurora kana njira ya uciari ina thina kana sawa kana kuri na thina ona uriku ungikorwo wiho. Tondu iyo niyo test iria muno ya fata thiini wa muturire wa mutumia wothe kana muiritu wothe ukinyitie mahinda ma kugia ciana kana ukuhiriirie mahinda macio ma kugia ciana. Akorwo ni kuri undu mwega mundu angitua thiini wa itua riake ta mutumia wiyendete wimenyete no menyete uhoro wa guikara eyui muturire wake wega ni kumenya ati ni kuri na test iyo. Koguo no wathie wauga wari na kamutugo ka oro mwaka riu no wagithie ndathie guthie gucoka kuhana ndathie test iyo yoima ndiumaga immediately na riria yoimire ngihurirwo thimu ngirwo thie ndimigire ndathoma result iyo ri ndagitari andikite na akandika na red biro akandika sin germs sin no hindi yo dia kioi muno tondu ndikire ndagitari but sin underlined in a red ball pen and with 2 question marks and with the 2 lines there. No eko counseling Guti mundu wanjika counseling ni thibitari private kana ni ya muingi ni private. Okay, tutigwitia tukikemegweta tutikugweta mathibitari no ndanegerwo akunengera report ni gucoka muone kana wanegerwo tu results ndanegerwo results tu ri ni ndathoma ndeyuria atiriri haha handikwo sin na hekirwo question mark igiri na underlining ri what does it mean nikigio kire kiongo giako ndambire kwenda kumenya kaingi korwo ndina thina uriku tondu nie ni ndireigua ndinomo na ni ndireigua ndire na thina ta mutumia ndona wena gicuri na ningiri ona angikorwo ni uhoro wa gukorwo hihi ni nguite nda ya mwana ri my son was 4 years old koguo ni ndambite gwiceka na ngamenya namba kugia na thina ni ndagia na thina mwingi muno ni gucoka one ndagitari ni riu ni ngona ndagitari wanegerwo results ndanegerwo results no ona ti ndagitari wanengera ndathi hari reception ndanegerwo results ciakwa ndera mundu cio wa reception atiriri mimi nataka kuona daktari ni ndenda kuona ndagitari akijuria nduma one ndagitari nduma ona nyone ndagitari ona ko result ni cio ima ko agigwitikiria ngimwira mimi nataka kuona daktari hii result amekupatia unipatie result ici wanengera akunengera unengereri hari kindu ndenda kumuria akinjira ena mundu no etereire ta ndagika 5-10 uguo
riu icio wona tari muthenya muthenya uroiga atia ndi ritu ngamba ngĩciria no ngũhũrĩra thimũ oke tweterere nake coka ngoiga ngeterere ũgĩeterera ngĩeterera mũndũ akiuma ngĩrwo nyingĩre mũtumia kana nĩ mũndũrũme nĩ mũndũrũme ndagĩtarĩ nĩ mũndũrũme akĩrora akĩndarĩria rĩu rĩmwe nĩ njokagia maitho na thutha ngeyũria atĩrĩrĩ ĩko ndietereire ĩko ndiathomire ta twĩre atĩrĩrĩ tondũ tha mũndagĩtarĩ nĩ agũkorwo agĩtũteithia woiga results nĩ ciandĩkwo nĩ ndagĩtarĩ no ndanoige ũkamwone wetu wanengerwo tu results no wa insist nĩ niĩ nda insist nĩ kũrĩha consultation mũthenya ũcio rĩu ona tũtinaria ũhoro wa consultation tondũ wa rĩrĩ I think ona ndagĩtarĩ rĩu nĩ amaka nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ patient ũyũ ndanengera results na rĩu nĩ acoka rĩ kũnjũria ciũria rĩ ngũmũhandwo atĩa rĩu ona ũhoro wa consultation gũtirĩ handũ wamba wokĩra koguo harĩa ndaugĩte nĩ mũrimũ ũrĩkũ wĩnaguo wandarĩkĩte HPV ona ndarĩkĩte ona kĩ no karamu akururĩire ndagĩtarĩ nĩ agũgĩtarĩria nĩ akuga nĩ ndũĩ icio aroiga sin because I don't remember the word nĩ ũtũragia maratathi macio ndĩritũ thutha wa mĩaka mĩingĩ rĩ after kũmenya ndĩ mũhonu rĩ I burnt that file na results icio ona ndingĩenda gũcoka kũu aborogamĩra hau nĩ gũcoka ũgĩtwĩra atĩ na wacemania na ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ oerera hau atĩ Faith nĩ athiĩ o ta mũtugo no wega kwĩra atumia o ta mũtugo gũthiĩ gwĩkwo pap smear no ndagĩtarĩ nĩ andĩka na ndanauga ono atĩ nĩ ndona kĩna no ndanauga Faith an ideal hospital kwa mũhiano mũndũ oka gwaku kana kũrĩ o thibitarĩ o yothe mũndũ athomeire mũndũ angĩũka ekwo pap smear agĩrĩire gũkorwo akĩrũmĩrĩra makinya maigana atĩa angĩkorwo hihi ndagĩtarĩ nĩ akuona kwĩna virus kana gũtirĩ kana o kĩrĩa ekuona tondũ to nginya akĩone hihi virus cia HPV basically kĩrĩa ciĩkaga ũguo iga results cia pap smear nĩ harĩa so tũcoke thutha ũrĩa tũscreenaga yes tuambe tuge cervical cancer ũrĩa tugire nĩ imwe ya iria nyingĩ mũno harĩ atumia harĩ cancer ndĩgĩaga arũme ĩgĩaga atumia na most of it ĩkosagwo nĩ virus ĩtagwo HPV human papilloma virus primarily to HPV nĩ makĩria ya mĩthemba igana ĩrĩa mostly associated na ĩno nĩ ici twĩtaga 16 and 18 subtype na cervical cancer nĩ kĩndũ gĩninaga mĩaka 10 nginya kĩbaũ kĩngĩkatuĩka cancer to kĩrĩa gĩkaga gĩthiaga harĩa harĩ cervix nĩ harĩa nyũngũ ya mwana nĩ ta neck nĩ ta ngingo ya nyũngũ ya mwana harĩa mwana ageragera harĩa icemanĩtie na njĩra ya ũciari na virus kĩrĩno kĩrĩa yeka ĩingĩraga nĩ a good example ya virus ĩno nĩ ta invite mũndũ gwaku riko oke atake over riko na anjie kũruga basically nĩguo ĩkaga tondũ yoyaga ĩkaingĩria DNA yayo harĩ cells ici cia handũ ta transition zone harĩa cervix ĩcemanĩirie ĩkanjia gũthondekera DNA hau so mũndũ aingĩ matirĩ ndariri na nĩkĩo arĩ wega kuga atumia mekagwo routine screening magathiaga gũcekwo pap smear tondũ nĩ mwambĩrĩrio wa mwaka mekwo pap smear maita maigana mwaka rita rĩmwe ideally ũngĩrora mabũrũri marĩa develop na tene twetĩkĩtie mwaka every 3 years after mĩaka 3 to virus ĩno nĩ cancer ĩno nĩ kũraga kahora mũno no at this point Kenya ingiuga mwaka rita rĩmwe tondũ he factors nyingĩ mũno iaffectaga virus ĩno go transform to cervical cancer indo ta andũ kwanjia kona kĩmwĩrĩ marĩa nini andũ gũkorwo mena immune compromise rĩngĩ mũndũ wĩna cukari mũndũ wĩna HIV mũndũ wĩna cancer nĩ harĩ indo ta kũnyua thigara so nĩ harĩ factors nyingĩ itũmaga cancer ĩno ĩteng'ere na so andũ aingĩ matirĩ ndariri na nĩkĩo wona mũndũ oka twĩkaga nyamũ ĩtagwo pelvic examination na arwaru aingĩ nĩ tũmerĩte haha kaingĩ wonwo nĩ ndagĩtarĩ ũria nĩkĩ areka tondũ atanakuona kana akuona kwĩrereke twĩke exam ĩno
tondu ndagĩtarĩ ahota to nĩ ũthire nĩ discharge ecirie aswabu analyze discharge ĩyo agĩka pelvic exam ĩyo ti cervical cancer ara screen ĩyo aroya kĩndũ twĩtaga high vaginal swab nĩyo nĩ gũceka kana hena infection. Ndagĩtarĩ no pap smear kĩrĩa twĩkaga nĩ no marĩ ũgathiĩ rumu na kaingĩ hendaga ndagĩtarĩ na chaperone nĩ akoragwo arĩ mũtumia nurse wa staff ya thibitarĩ. Uthiaga ukaigwo position tarĩ position ya gwĩka pelvic exam na no marĩ nĩ speculum tũingĩragia na speculum ĩno ĩigagwo kaingĩ mũtumia hau no iga ka discomfort kanini to no nginya ndagĩtarĩ akorwo akĩona cervix harĩa harĩa nda ya mwana ĩcemanĩirie na njĩra ya uciari. Ona nĩ tuoyaga specimen ithatũ tondũ twagĩrĩirwo nĩ kuoya njĩra ya uciari rũthingo-inĩ tuwe harĩa transition zone harĩa nja ya cervix na tuwe harĩa njĩra-inĩ canal harĩa cervix o harĩa ĩhingũkĩire woe cero icio ithatũ ciĩkĩragwo ga-slide-inĩ na wona twacitwara pathologist nĩ maroraga. Pathologist arora either auge nĩ smear nĩ njega tondũ wona woya cells icio waciĩkĩra gacicio-inĩ nĩ ekũmenya kana nĩ satisfactory a proceed kũrora nĩkĩ. Kaingĩ angiuga result nĩ tuge nĩ cioka back thibitarĩ itekaga kiumia give or take nĩ either okorwo ciĩ normal thibitarĩ nĩ ikoragwo na mũndũ icagũrĩte ũngĩkũhũrĩra andũ results no ũhũrĩrwo wĩrwo whether kana nĩ normal kana ndũrĩ normal kũhũrĩrwo no nginya ũhũrĩrwo kana andũ aingĩ nĩ mokaga gũceka eragwo rĩngĩ ũka after wiki igĩrĩ nĩ igũkorwo ciũkĩte. Okorwo nĩ thibitarĩ ya decide ũhũrĩrwo basically ũkũhũrĩrwo wĩrwo results ciaku ci normal no tuonane kana ũke wone ndagĩtarĩ kana rĩngĩ icokerwo mwaka ũmwe. However ingĩkorwo ci abnormal wĩragwo ũke wone ndagĩtarĩ result nĩ abnormal ĩrĩa aterirwo wagĩre results. Yes, wagĩrĩirwo ini results abnormal either korwo nĩ cukari korwo nĩ infection kana kĩ nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na interaction ya ndagĩtarĩ na mũrwaru. Tiga ici ingĩ cancer kaingĩ indiendaga kaingĩ kũbreakĩrwo wamba ũkarora situation ĩrĩa ĩho tondũ kiugo kĩu nĩ gĩkoragwo gĩgĩthitora andũ mũno na wahota kwĩra mũndũ ũguo egere ngero nĩ ũrĩa passive ndeto icio. So nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũrwaru erwo nĩ abnormal no erwo thiĩ ũcarie mũndũ ũngĩ mũke twarie next week nĩ gwĩkwo counseling. Kaingĩ nĩ tũrikwo counseling no nĩ gũkũringana na ũrĩa mũrwaru egwĩka ũrĩa ona mũrwaru angĩkorwo kana arwarĩte nginya ha. Yes, no ũrore meciria make ũrĩa kũnyita kĩũndũ gĩkĩ. Counseling kaingĩ ũkaga hathiĩ angĩkorwo mũrwaru nĩ erwo na before treatment nĩ mũrona hena gathĩna hau nĩ counseling nĩ ũkaga no kaingĩ harĩ kwĩrwo results yendaga gũke na mũrwaru na mũndũ ũmwe wa family tondũ ahũrĩrwo na erwo oke na mũndũ wa family. To idea rĩkĩrĩa andũ aingĩ wona werwo nĩ mũndũ wĩ cancer nĩ tugaga nĩ is like a deer in a headlight nĩ ta ũkorwo nĩ gĩũtheri ndũramenya nĩkĩ na ndeto nyingĩ ũkĩheo nĩ ndagĩtarĩ na ũngĩmũria ndũĩ kĩndũ ũnyitaga kĩongo gĩaku gĩtirarekodio na kĩ to nĩ ũmakire ona ũrona ũgĩkuo kaingĩ unfortunately nĩguo tondũ that's the information ĩrĩa ũrĩ na what happens nĩ atĩ rĩu ta ithuĩ tũngĩ diagnose tũkwĩraga nĩ tuona no tũtiagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ beyond that twagĩrĩirwo gũgũtũma kũrĩ gynecologist ndagĩtarĩ ũrĩa ũthomeire ũhoro wa ũgima wa mũtumia ta ndagĩtarĩ wa kaheo tũkoragwo nake haha ũcio nĩ ũthiaga rĩu akanjia kũmwĩra treatment options. Kũrĩ na ũndũ weka yes nĩwona na nĩwera mũrwaru yes na ndũgũtinda ũkĩmwĩra nĩkĩ ekĩte ũkamwĩra no kũringana na gathĩna karĩa ndona wĩnako thiĩ wone nao a specialist no ũmũrie second that opinion. Yes no nĩ egũkũria ndagĩtarĩ nĩkĩ nĩ ũkũmwĩra nĩ tuona cells ciaku nĩ iranjia gũcenjia tarĩ cancer kana nĩ harĩ na cancer nĩ kĩũria kĩrĩa makũragia ĩkinyĩte ha gũthiĩ tondũ nĩ harĩ staging ya mũrimũ no agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na staging ya mũrimũ tondũ nĩ expert ũkamũribana nao kũrĩ expert. Ndagĩtarĩ ũcio wathiĩte kũrĩ we arĩ a gynecologist kana arĩ otoguo ndagĩtarĩ arerethera haha rĩ after werwo rĩu niĩ nda-insist kuona ndagĩtarĩ rĩ he exactly did what ndagĩtarĩ aroiga. Koguo ũyũ ndarĩ expert wa ndarĩ expert a general physician a general physician. Rĩu eke tũkĩaciumu rĩu nĩ akũriba rĩu nĩ akwĩra so no athiĩ rĩu kũrĩ a gynecologist na ndathiĩ kwĩ a gynecologist na ndacaria my sister tondũ she was a medic na arutaga wĩra kũrĩa Nairobi Women
hindi iyo nä kå må tarä ndamuhurira thimu ndamba ndamwira thimu-inĩ riu uria nderwo nĩ ndagĩtarĩ na maka amaka anjĩra atĩrĩrĩ no wambe ũke ona nĩ niĩ ngũgũteithia ngũcaria gynecologist ũrĩa tũkuona tondũ rĩu akĩrĩ Nairobi Women ithe ndakĩmoya othe nyama yothe nĩ ũrĩa mwega nĩ ũrĩa mwega na ũrĩa ũngĩtũteithia na ũrĩa ũtangĩtũte ndamũtwarĩra resort rĩ nĩ ndirikanaga hau reception ya na Nairobi Women ndamunengera athoma andorire akĩinia mũtwe ũguo akiuga no way reke tũcarie second opinion so second opinion Yes. ndoga kũrĩ ndagĩtarĩ Yes. second opinion Yes. ũrĩa rĩu sister yaku akwĩra okay atũna akĩnjairia ndagĩtarĩ o kũu rĩu na o twetereire ndagĩtarĩ ũcio rĩ she was able to intervene nĩ ahotire kũ intervene haraka na ngĩona ndagĩtarĩ ũcio na ihenya na arora result icio rĩ agĩtwĩra no twambire gũcokera scan ĩrĩkũ ĩno rĩngĩ pap smear wĩ tayari tũcokere to confirm akwĩra nĩ tondũ wa thogora kana tondũ nĩ tondũ wa nganja nyingĩ okay nganja nyingĩ niĩ kwanza ndĩna nganja nyingĩ mũno ndũretĩkia ndiretĩkia na rĩu tondũ nĩ nyonire reaction ya my sister na nĩko kanini kũngĩra rĩ rĩu nganja nĩ cingĩhire mũno na before ĩcokeretwo rĩ akĩnjũria atĩrĩrĩ wĩna mũthuri ngĩmwĩra ĩ akĩnjũria eko akĩnjĩra mũhũrĩre oke so within that 1 hour my husband agĩũka no nĩ ndamũire thimũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ results iria cia pap smear tondũ nĩ oĩ nĩ ndarĩ na mũtugo ũcio wa gũthiĩ tondũ nĩ wega kwĩra atumia ũngĩthiĩ check up ĩyo na ndagĩtarĩ can bear me witness nĩ gũkorwo kũrĩ ũritũ mũno kũruta wĩra ũrĩa tũrutaga wa athuri acio aitũ mũthenya ũcio ũtukũ tiga kũndora tũtarananyitania ndĩrenda kuga tiga kũndora ndĩritũ tũtaramenya nĩ atĩa ndĩrenda kuga acha ngwĩciragia nĩ wĩra ũngĩ ngwĩciragia no maũndũ ma kawaida mũthenya ũcio na thikũ cigana ũna rĩ no kũreme na reke ngũcokie na thutha atĩrĩrĩ harĩa waheirwo results rita rĩa mbere rĩ nĩ werire mũthuri waku atĩ nĩ ũgĩire na results na ciatuĩka wĩna thĩna ũguo nĩ wamwĩrĩte niĩ nĩ ndĩramwĩra okay niĩ nĩ ndĩramwĩra tondũ nĩ ndarĩ na kamũtugo kau rĩ na nĩ oĩ ndathiĩ test ĩyo rĩ nĩ tũgũikara thikũ cigana ũna tũtakwaranĩria maũndũ macio nĩ tondũ discomfort ndigũkorwo ndĩ comfortable no njeterera results secondary na nĩkĩo gĩtũmĩte atumia aingĩ marege gũthiĩ rĩ that particular test ĩyo ya pap smear rĩ nĩkĩo atumia aingĩ mamĩtigagĩra because nĩ tondũ wa ũrĩa ĩkagwo no ngeyũria atĩrĩrĩ mũtumia wothe ũgĩte mwana rĩ nĩkĩ kĩnene nĩ kũgĩa mwana matiendaga gĩthagathago kĩu okay nĩ gĩthagathago at that particular moment but hĩndĩ ĩrĩa ũgĩte mwana rĩ na rĩrĩa ũikarĩte setup ĩyo ya kũgĩa mwana rĩ nĩ gĩthagathago kĩrĩkũ kĩnene nĩ kĩu gĩa kũgĩa mwana kana nĩ gĩkĩ gĩa kũrorwo ũtũũro waku wĩmenye atĩ kũna you are safe koguo mũthuri nĩ oka nerwo na ndakĩmuonia results na my sister akĩmũtarĩria ndona enyitwo ũguo arĩ na nderu nyingĩ mũno haha ũguo nyitwo akĩhinga ritho rĩmwe akĩnjĩra ndũkamake ngĩtwo nĩ ndagĩtarĩ twakĩona ndagĩtarĩ rĩ kũringana na ũrĩa result ciandĩkĩtwo rĩ akĩnjĩra agĩtwĩra maũndũ nĩ merĩ rĩu my sister nĩ oima etwĩra maũndũ nĩ merĩ akĩnjũria atĩrĩrĩ no ũkorwo ũkuĩte ihu nĩ ndagĩtarĩ ũranjũria nake mũthuri wakwa no kũndora ndorete agĩeterere aigue tondũ no akĩmenyeire hau
tondu no akorwo ndakiui tondu kiro tondu ithuĩ nĩ ithuĩ tũkĩmenyaga mbere mũtimenyaga ngĩmwĩra ca no nĩ ndambire gũthekatheka akĩnjĩra atĩrĩ ndũgakorwo tondu ndũnjĩrĩte hĩndĩ ĩyo ndĩna ciana ici igĩrĩ I have 2 boys akĩnjĩra ũngĩkorwo ũkuĩte rĩ kau ndũnjĩrĩte nĩ ũhenete kau ndũnjĩrĩte twambĩte kũrĩkanĩra twĩrĩ ngĩmwĩra kangĩkorwo karĩ ho rĩ nĩ gaku na nĩ tũgũkua koguo ningĩ nĩ ũkũwathimwo rĩu rĩ nĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ gũthimwo kana I am pregnant fortunately enough ndiakĩrĩ pregnant rĩu ndagĩtarĩ akĩmenya bas we are on our way kana twĩ njĩra-inĩ ya gũcaria kĩhonia tondu ingĩakorirwo nguĩte nda na ndagĩtarĩ nĩ agũkĩerethera procedure ĩyo ũrĩa ĩhana nĩ ndĩrarikana ndagĩtarĩ akĩnjĩra maũndũ merĩ either ũcagũre gũkua mwana ũcio to term of which nĩ ũgũ compromise germs iria cirĩ thĩinĩ wa njĩra ĩyo ya ũciari ciahota kũmultiply kwĩyongerera na ihenya kana ũcagũre gũkaruta koguo nĩ mwathura rĩu njĩra ya treatment twathura njĩra ya treatment tondu nĩ ndagĩthimwo na ndikĩrĩ pregnant na twathimwo ndathimwo rĩngĩ ndekwo test ĩyo rĩngĩ na ndainũka tweterera results icio rĩngĩ thutha wa wiki ĩmwe cioima ndagĩtarĩ rĩu ũrĩa ahũthĩra mũndũ wake kũhũrĩra thimũ twerwo tũthiĩ na mũthuri wakwa rĩngĩ ndahũrĩrwo thimũ ta ũmũthĩ rĩ niĩ gũgĩkenia ndiakomire na ndarĩ na meciria maingĩ mũno mũtwe ndageragia gũkoma ngaremwo ndiarĩ na thayũ mũthenya ũcio wothe ona ndiarĩire tondũ nĩ nderĩtwo harĩa cikoimĩra ũrahopu gũtigakorwo Ngai aringe kĩama Ngai akorwo aringĩte kĩama gĩake tondũ nĩ ndagĩtindĩkire my sister mũno between that time ya second test na ũrĩa ndagĩtarĩ anjĩrire nĩ ndamũtindĩkire mũno na twaragio o mũthenya hakuhĩ ithaa tũkaria maũndũ maingĩ mũno kwenda kũmenya umĩte kũ ngĩenda rĩu kũmenya atĩrĩrĩ rĩu ndĩna ciana igĩrĩ nĩ ni mũkũrũ witũ ndĩna mũtũrĩre mũnene mũno he maũndũ marĩa ndĩrirĩirie gũgeka nĩ hĩndĩ ndaingĩra wĩra-inĩ ndikarĩte mũno wĩra-inĩ ũyũ nĩ hĩndĩ maica manjia kũgĩa mũrĩo na mũthuri wakwa rĩu ona arerete nderu ikaihũra rĩu ũroiga atĩa Java nĩrona ĩna anake akũmũnyita mũtwe arabu kĩ ũndũ no nginya warĩ mũndũ mũthaka mũno ndirauga ndũrĩ mũthaka ndauga angĩkorwo mĩaka 15 ũrenda gũthondeka ndenda kuga atĩrĩ mĩaka 15 nĩguo hana rĩ nĩ ũhoro mũnene aici no ndute mbica icio nĩ gwakĩa na mwathiĩ thibitarĩ niĩ ndĩharĩirie tene thaa 10 niĩ ndĩharĩirie tene ona nĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ndũkĩre anjũria kaĩ ũkĩire amwĩra ĩni ũkĩra tondũ njamba ĩraire kĩringa iniũrũ yothe athuri no arĩa amwe nĩ akomire ngĩmwĩra ũkĩra wĩthambe ũrĩe breakfast tũthiĩ ũmũthĩ nĩrĩo mũthenya wa results akĩnjũria hĩ kaĩ wakinya narua atĩa ngĩmwĩra ndĩrakwĩrire o hwaĩ ndaririkana kwĩrire o hwaĩ nĩaratwĩrorera nĩgũkũhe ũhoro ũcio ndero nĩngũkwĩra ndero tũikĩrie tũkwamba gũikĩria na nĩwakĩona maũndũ maya tũramaria tondũ Faith tũrenda kũmũtũmĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũririkane tabarĩra ĩno nĩ ũndũ wa ũgima wa mwega wa mwĩrĩ na wakĩigua maũndũ marĩa ageragĩra hihi no ũkorwo nĩ gũtwĩra atĩ nĩ waiguaga atĩ andũ mena cervical cancer ngarĩtwĩra arĩhona atĩa tũmĩtaga nĩ remission nĩarĩtwĩra maũndũ macio mothe na kana hihi harĩ mĩaka ĩno 10 nĩ ĩrĩcoka kana nĩ ahonire maũndũ macio mothe twĩna Faith Waraki na ningĩ ndagĩtarĩ Kĩnothia Njenga tũgũikĩria tũgĩcokereria kahinda atarĩ haraya.